Umuthi ndirenda twarie muno uhoro wa the fivefold ministry ni undu ni wega ko andu makirutwo thiini wa kihingicano tondagire hindi ingi na kirigicano ngiuga kihingicano ni hindi ria kungikorwo na miario miingi uyu ni araria na uria ni araria na uria ni araria na nduramenya ni mwario uriku uguthikiriria na ukurumirira no Roho Mutheru ni augite wega thiini wa rwimbo agurite kuga ati nikio njukite thi nyonarie gitina haria giatigeirwo ni atumwo a Mwathani ni undu atumwo ri they were getting people out of confusion no othora andu mari confused Mwathani Jesu Kristo ayuka ria mbere ni undu ni akinye guka rita ria keri na njokere ringi he is just around the corner nikio atumanite nigetha Roho Mutheru acokia andu raini-ini yoria ohoro watarie kuma o kiambiriria na nikio ungicuthiriria makanitha-ini maingi ni undu wa gitukano giki ri ona kuyanditwo wega thiini wa Ephesians chapter 4 na thome twambe tuigua uria yugite ngiaria uhoro ucio wi thiini wa Ephesians ni ukuigua atiriri maundu maingi na uria Bible yugite ri na uria andu mareka ni iratigana muno no ni atiriri ni wega kuruta andu thiini wa kihingicano tondu muini wa rwimbo ugite atiri kuri na mitano mingi ya andu na ya shaitani na uria wagu tutwaraga wega na uria wagu tuonania na Ngai yani ni atiriri mitano ni miingi waga kumenya wega mugambo wa murithi uria wa ma hari we Mwathani Jesu ni undu horo wothe wa uthamaki wa iguru ni tondu roho agurite rimbo tukorwo thiini wa nyimbo cia kuinira Ngai rugaga uhoro wa muoyo ni wa Mwathani Jesu kaundu gothe karakuruta nguĩ na Mwathani Jesu take care kaundu gothe ningĩ karakureharehe na harĩa Jesu ari take care ni tondu uhoro wothe wa uthamaki wa iguru it is centered on Christ na nikio ngona andu aingi ona uri undu munini ukioneka ni moyo uguo no wakoraga atiriri ona uri iguru centered on Jesus Christ maraika ta daimono thiini wa ritwa ria Jesu makahunjia thiini wa ritwa ria Jesu na mageka maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu no makinya kubatithania ri makabatithania thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ugakora hariri andu mametaga maritwa mathatu no umane atiriri wabatithania hatari ritwa ona rimwe tondu Ithe witu it's just a title and not a name ritwa ri hatire nduri ritwa wahuthira Paulo akiuria rira mwabatithirio ri mwakibatithirio thiini wa ritwa riau thoma wega thiini wa Korintho wa mbere 1 ni atiriri it is getting people out of confusion ni atiriri tuthome Ephesians chapter 4 from verse 8 uga atiriri therefore it is said when he ascended on high he led a host of captives and gave gifts to men in saying he ascended that does not mean but that he had also descended into the lower parts of the earth. He who descended is he who also ascended far above all the heavens, that he might fill all things. Verse 11. And his gifts were that some should be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers, to equip the saints for the work of the ministry, for building up the body of Christ. Wira wa the fivefold ministry. Ni atiriri sio kitu mchezo mtu kuwa pastor. Tore andu ingi mahana guku mundu ekira taina thuti twamukora tukamwita pastor resi ajeteto pastor maigana niye kutu gutuika pastor pastor taina thuti na kunyita microphone uguo nyitete no it is a wonderful thing the ministry it is one of the fivefold ministry ya apostles
nĩ harĩ prophets, nĩ harĩ evangelists, nĩ harĩ pastors na teachers. Ũngĩthoma ya Gĩkũyũ nĩ ngũthoma hau, he kaũndũ ingĩenda ũthikĩrĩrie mũno haha thĩinĩ wa Bible ya Gĩkũyũ, nĩ ngũthoma ũthikĩrĩrie wega, nĩ ũndũ pastor ti mũndũ wothe wekĩra tai na thuti na he andũ ũhoro, no aca. Pastor nĩ ministry ĩmwe thĩinĩ wa the fivefold ministry, na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega, verse 11, Ephesians 4 and verse 11, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia, angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani. Yani pastor nĩ mũrĩithi wa ngoro cia andũ. Haha nĩ kwenda ũnyitega mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda kwamba gũsisitiza mũno ũhoro-inĩ wa ũtungata wa pastor, ona macio mangĩ Ngai atũũtia no tũrĩarie ũhoro wamo, no nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ-inĩ Biblia yamwĩta atĩrĩrĩ, mũrĩithi wa ngoro cia andũ, ti mũrĩithi wa andũ. Mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia andũ maũndũ-inĩ mao nĩwe twĩtire bishop, na bishop amũragwo nĩ andũ. No thome hau wega, no kĩheo gĩkĩ, it's a ministry, na nĩ ngwenda ũnyite haha wega. When you have one of the ministry in the fivefold ministry, you are a gift to the church. Na angĩkorwo you are a gift to the church, ti kaũndũ wa kuoyora ũguo, na ti kĩndũ kĩoneki, na nĩ makanitha maingĩ matarĩ, sorry to say, gĩtũmi-inĩ gĩa gũkorwo nĩ marĩ. Reke njokere, nĩ makanitha-inĩ maingĩ mũno matarĩ na pastor, nĩ ũndũ nĩ methurĩire pastor. Mwathani Jesũ Kristo akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, injiri ya Johana 9, injiri ya Johana 9, nĩkĩo makanitha-inĩ maingĩ matarĩ na pastor. Johana 9 nĩkĩo ndĩrenda gũthoma nĩgetha ndutanie wega kĩrĩa gĩtũmĩte makanitha maingĩ makorwo matarĩ na pastor, tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ Johana 9 verse 39, nake Jesũ akiuga atĩrĩ, niĩ ndokire thĩ ĩno gũtuithania matuĩro, atĩ arĩa matonaga mone, na arĩa monaga matuĩke atumumu. Na Afarisai ara marĩ nake maiguire ũhoro ũcio makĩmũũria, tũrĩ atumumu ona ithuĩ? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩrĩ, mũngĩrĩ atumumu mũtingĩrĩ na wĩhia. Nyita wega, na tondũ mugaga ũũ, ithuĩ nĩ tuonaga-rĩ, wĩhia wanyu no ũtũũre, na tondũ mugaga ũũ, nĩ tuonaga. Agĩkĩmera, wĩhia wanyu no ũtũũre. Ngai ndaheaga mũndũ kĩndũ mũndũ wĩna kĩo. Nĩ tondũ mugaga ũũ, Karori nĩwe pastor witũ, Mwangi nĩwe pastor witũ, ũyũ nĩwe pastor witũ, no mũtũũre mũtarĩ pastor. Tondũ mũndũ wĩna pastor, andũ mena pastor, Ngai ndangĩmahe pastor. Ngai aheaga pastor kanitha arĩa makũũra na matirĩ. Blessed are the poor in spirit. You realize your spiritual povertyness. Ũrĩrĩre Ngai nĩgetha amũhe kanitha-inĩ wanyu pastor. Nĩ kuuga atĩa? Amũhe mũrĩithi wa ngoro cia andũ, na nginya ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanagwo nĩ mũrĩithi tĩyo ya mũrutani. Mũrĩithi ũrĩa best example nĩ mũrĩithi witũ Petro. Petro aheirwo ũtungata ũcio nĩ Mwathani Jesũ Kristo atarĩ arathiĩ, nĩ amũharĩrĩirie. Amũũrire Simeoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Rĩithagia tũgondu twakwa. Simeoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyenda? Heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Simeoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyenda? Maandĩko moigaga he was grieved, akĩigua ũũru. Heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Nĩ atĩrĩrĩ, ona atenathiĩ-rĩ, he became a pastor. Na nĩkĩo ũrakorwo akĩrĩithia rũũru rũu in the spirit, nginya Roho Mũtheru woka nĩ ahotire kũdiscern na agĩkũũrana ngoro cia andũ na ũrĩa mareciria. Na nĩkĩo ameraga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, rĩu no thaa ithatũ mũtigaciire kũrĩa tũrĩtwo. He was discerning their hearts. Ũngĩthoma wega hĩndĩ ĩrĩa andũ mokire kũrehe iheo ciao kũrĩa kanitha-inĩ, maandĩko makiuga nake Anania agĩũka, Petro akĩmũrora ũguo in the spirit, akĩmũũria, Anania, ici nĩcio mbeca iria gĩthaka kĩraumire?
akimwira ina ucio akimurora akimwiria atiriri hindi ria githaka kirari gia utarendete githaka kirari kiau kirari giaku wendie kirari kiau o giakwa na niki giatuma wecire kuhenia roho mutheru nikuga atia he was discerning the heart tondu muriithia arithagia ngoro cia andu na ni akuranaga ngoro cia andu no ria irathugunda na ndumiriri ria heanaga Sunday no kore maundu maria murakoretwo mugithugunda ngoro-ini cianyu na kou matemega within the course of the week ni mwaroka akarutania na akaragania na agatihia agacoka akoha mwarimu okana kiboko mwarimu ni discipline master no muriithi ni gucokereria tugondu ngurani ria nene muno ya muriithi pastor na kiugo muriithi shepherd ni tondu shepherd na niwe bishop areithagia andu maundu-ini maria makonia andu gwakwa ni gukorio giathi athuri a kanitha tondu ri huthagio muno ndio ni undu wa merire ritwa athuri a kanitha ri huthu ukithoma mathaini wa injiri ya marua ma Johana ugite na nie Johana muthuri wa kanitha ni ngugwata kumwandikira uyu ndia mwenye marua ma keri thoma marua ma keri ma Johana ugite ni nie Johana muthuri wa kanitha ngumwandikira uhoro uyu ni atiriri ritwa muthuri wa kanitha tiritwa ihuthu riagiri kona andu maiyuritwo ni roho mutheru andu maiyuritwo ni wega wa Ngai andu matari amwitikanio mundu utahuraga muka mundu utathiaga githahagia githaka na horo ucio ukithoma maandiko macio uga atiriri hau wega atira mundu angikorwo ni emenyeretie horo ucio wa muthuri wa kanitha wega ndakoragwo na itheru na andu ni amuheaga gitio na akwa mundu witigirite Ngai ni atiriri angikorwo andu aria mathuragwo wira wa guthie kuigurira atumia ngima kuria hindi ya body farm atoma marurungana kwani to guthura andu maiyuritwo ni roho mutheru ri bishop ni arathura mundu ateiritwo ni roho mutheru niki yes na ndio ni kwa mundu akurutana ni ndio arero akorwo akurutana bishop ni urutani ura wa muthingi wa witikio ni undu wira kwake ni kureithagia the fold kureithia ruru mihaka-ini ya urutani wa witikio nigetha njiko urutani wa witikio ugite andu anja meungano-ini cia kanitha mekiragire ri gutikage andu marahingura mwanya ucio andu agwitira muruga ati harurukani aya moimanako mutitikite remi no remi mohorage mawatho maria mohe na ngeithi no ameni harurukani aya moimanako matitikite miri makururitie mwigatho na uremi hamwe na uturika magokaga hindi iria twarathimwo mohorage mawatho maria mohe na ngeithi no ameni acha ucio niguo irora munene wa shepherds na nimo bishops na no mametago elders na no mametago overseers ritwa riu ni rimwe na munyite wega hau iyo icio ni obici na ni obici imwe na obici no igiri iyo ya overseer na no ya bishop na no ya elder uguo na obici ya keri ya kumutaithiriria niyo yetagwo ya deacons na niyo bakanitha mangi metaga ushers kumeta ushers ndi na bara nakuo mete ushers kana mumete deacons no umenye getha mundu athuro deacon ni kwamurwa amuragwo ni andu na amuragwo kuringana 1 Timothy chapter 3 a qualify how tukaga mundu ati niwe bishop na no atumia eri mundu huraga muka mundu uturaga ciana kuma tengeranagia ona ingi itithomaga imwe ciatwikire cukura no ne ngwendaga muno kurutania hau muno nako ni ngwenda kwarihura the fivefold ministry ni ndaiga muno ngenda kurutania ni undu maretwa ma meri ni matukanagio muno bishop na pastor na umani atiriri makanitha-ini maingi andu aria mamuragwo mageto pastors magire kwamurwo meto bishops no ni undu uria andu mahingicirio magitonyio thiini wa kihingicano ati bishop ni mundu umwe munene urugamirie makanitha ta 20 kiu ti ki Ngai na kanitha ya Ngai nduhana uguo gumukinyiria hau na Ngai amurathime na hinda ringi Ngai enda uhoro ucio twambiriria wa the fivefold ministry no ndirutana ni tondu ni uhoro munene no ndikwenda kuhuta kuu kungi muno ngwenda kuhuta ministry ya pastor versus bishop tondu ni maundu maria manahingicanio muno
thĩinĩ wa itũra rĩa kĩhĩngĩcano na kĩrigicano, o tũkĩrutanagia kĩhĩngĩcano nĩ ndũĩ na kĩrigicano nĩ ndũĩ, tondũ nacio no kĩhĩngĩcaga andũ na gĩkamarigica. God bless you.